Murori wakwa wa Njata TV utheri wa ruriri mwathani Jesu arogocwo riu nie njitagwo Zakare wa Ndaro ndi muhonoku ni nyenda mwathani tuoka tabaraini no ya kumiria mbere we uratuthikiriria kuria kwa Njata FM nitukenete muno tondu uria tukoretwo tukeraniria na inywe tisha iraya no isha ikuhi kuma ra turajirie guka radio-ini na riu turoka radio-ini na tugoka TV-ini uguo ratuona kwi maratu igua na niturakena muno tukoretwo tukiaria uhoro wa wendo isha ikuhi na noguo tugwikona muthenya wa umuthi nitwaririe uhoro wa wendo wa muthuri na mutumia na tukiaria uhoro wa kulimira wendo ucio nigetha ndugatonywo ni thangari turacoka turaria uhoro wa wendo wa ciana kuri aciari na muno rira aciari makura tutiumete uhoro-ini wa wendo umuthi turenda kwaria uhoro wa wendo wa ciana cia nyina omwe andu maciaranirwo makariranirwo either ni your brother kana your sister riu ndagweta uguo ndarikana na ndi ciaritwo ndi wa mumwe to ni njiranirwo na ndamarithi witu ucio niwe twahura mbanya nake tondu niwe ndakorire muci na Joyce ndakorire akiuma ahikire ndio kihi Vera ahikire tene kuria Bagaria nyina wa Ndaro nake nyina Joshua akika kuria Nyahururu na ndi my brother wetagwo Njuguna watutigire no ni agitutigire mutumia na ciana riu o mundu ena andu aria ciaranirwo nao ona ndungateire twina cio haha turari uhoro waku na wendo wa andu acio muciaranirwo nao tondu ucio ni uhoro wa bata muno na ica ikuhi ni tuonete shaitani agithukio rato ucio nginya turuga ni tukwenda kwariria andu uhoro wa kiene kia wendo wadu anyina omwe mwathani arogocwo tukwanjia na Bishop abe egwete akwire kanitha wake wikuna atungataga ku na akirikiriria ageithia aria ciaranirwo nao mwathani arogocwo ona kwa mutiaranagiria nao mageithia mitambo iko mwathani arogocwo gitagwo Philip Njuguna wa Njoroge ni njenete mwathani undu wa kuhonokia ni ndageithia andu acio tuciaranirwo nao ne aige riu ndiwe kwambiriria ha ni twaciaritwo turi andu kadha no ni ndakimageithia othe ni njune manjuthiriria mwao no ni kugeithia murata wakwa muno witagwo Naomi ucio ni mutumia wakwa no ko ndunetikira ndunamugweta hujagia kanitha witagwo Hope Missions Church ukoragwo Eastern Bypass handu hetagwo Karuguru neo tuhujagia uhoro mwega wa Jesu na ni ndakeithia andu acio Hope Missions Church ona we muthikiriria wa Njata TV na mwirori wa Njata TV na ona ni ndiriirie muno kuigua uhoro wa topic ino tondu mugeni mutare. Thank you Bishop, karibu. Jesu ni murethi wa polisi yake ndakira ndi uko wa Ndaro. Bishop we mwega muthikiriria wa Njata FM hamwe na mwiroreri wa Njata TV ni twoka ringi muthenya wa umuthi toria twarikire ko hindi wengi tukwira tutingikorwo twi haha atangikorwo ni tondu waku na gukorwo we hau hamwe na ithwe tugacokia ngatho muno cia mwanya ni undu wa gwitikira gukorwo gitwarana hamwe na ithwe na gututhikiriria ona gata gutuona na mataro maku mara megi message ira mututumagira ni gucokana ni njoke njuge ni ngwenda kugeithia ria othe tuciranirwo hamwe nao toguo Bishop Woiga wa Ndaro ake ndi arahota gutara taru akwa mnitho aitu tutingihota gutara riu we gucia mami ni na ciana nyingi muno na riu topic ino ni njega muno wa Ndaro na wa mirehe kahinda karia kagirire na nigetho na ria tuciranirwo hamwe nao makamenyaga ni tubataire gwikara tugiciranagia mundu na uria ungi tondu gutire mundu wi muthenya kana ndagika ya umwe witu kwehera wa Ndaro very true ko tubataire guthina mbe tuki appreciate naga na topic ino twena muthenya wa umuthi ina bata muno makiria na nigetha we mwiroreri na we muthikiriria twathina mbe tukinyitanagirira thiini wa maundu maria tureka turi a family imwe ni tuguthina mbe twirite mwathani ni wega na kituthina mbe tukimwaga nigetha atuiga na thayu na nigetha na ciarira tutira tukiaria horo wa wanda na turari na topic yao tuthina mbe kumatungatira na mubango wa Ngai uthina mbe ukinyanira otherwise karibu sana jitagwo Bishop George Kamau na ndugata kuri Ambassadors for Christ Fellowship Church Denderu ucio ni wa Ndaro tuhikagira githoga kiuga ni mukuri muthomu na ni makora muthomu na tuthomithagia ha tugakira na njuge karibu sana na nge wa mwako rathime na thina mbere gwika maundu meka na by the way ndagithitio kinya ni the former uria wari chairman wa Nati ogwito onake ne mwe wari Mr. to on fact ni mwe wari maragicia mucemanio wa my brother in law koguo na thuri angi me hau gwa bata muno riu mararuta wira munene muno committee yo tore wira-ini na tugacokire mwathani ngatho tondu makiro. Thank you nitogo waigua tukiuga ni ati turari uhoro wa wendo wa ciana cia nyina omwe na kira tumatwarie uhoro wa wendo wa ciana cia nyina omwe ni tondu mugikuyu ni aritie ithwe tutanoka akauga nyumba na rika itiumagwo nyumba ni tondu muhithanitio ni thakame ndungihota guthambio thakame yo ya andu acio na rio rika tondu ndungirua ringi
nigetha urue na rika ringi tariu heire ikurua ndithemba eno na nie ndiendaga ndura muga guhoro wa kugimara tondu kugimara ni process kugimara ni kumachua na ndungimachua na muthenya umwe utonye karumu uguo ukiuma ate ne wagimara ni kurua na andu matige kuigua taritho ni kugweta kiugo irua tondu ni riandike nginya Biblia-ini Ibrahimu akirua nyama ya girima na muri utaguo maundu macio me Biblia-ini ketutie kumona atari maundu mathoni tondu me Biblia-ini na tutingihonoka gukira Biblia Bishop ona tungienda tondu Biblia yetuikaga ne kiugo kia Ngai we mwene na gekirirwo ngoro-ini ya mwandiki ni Ngai na undu wa ugi na roho wake tutingikuhota hau no ndu ucio mwitikire ihinda riri andu aria mathondeka atari guthondekerera ukonaga nginya maruga atiriri ni rugano-ini rwa mutigairi makuga ati kugimara mutigaire ni agimarire ati ni guthondekerera nduri kindu urathondekerera ni rugo urathukia ugakurua tondu uguo niguo kuri na riu na kugimara ni hakiri na kugimara mundu agimaraga o uria miaka irathie nake Jesu agikura yes nake Jesu agikura akiendagwo ni andu na akiendagwo ni Ngai akinenehaga nginya mwiri you see ni undu ucio iheire ikurua ndithemba eno rika riu itikahota kuma tondu o toria history gutura mariugaga maruire December kana November na hau matigacenjeka ni undu ucio riu muthe turakiaria uhoro wa wendo ucio wa andu acio mohithanitio na thakame na ni andu aria twitaga anyina omwe na no tukiriria riri tuge ona aithe omwe tondu kuri athuri angi makoragwo na atumia eri na ona angi atatu tariu thie guka witu ari na atumia ingi muno ari na atumia atano na guka witu no riu munyakane ati gutiri andu mamutukirio horo-ini ucio othe mahikirio omwe tondu injiri na ne yakorirwo yatonya kuri na mwathani arogocwo riu dena haro na inyueri tondu ndamuhe kanya ga kugweta andu aria muciaranirwo nao mitambo-ini na ni mware riu ndamenya nikio tabariro na njega mutigakorwo mwarega kumagweta tondu mutiaranagiria ni tondu na kieha no korwo mwauga atiriri ati tutigwetanaga riria ringi ndigũka kumagwetera mitambo-ini hindi yako ya kumakuriria thoko no ni ngwenda kugweta Bishop njuge ni kuri na thina munene muno ukoreire ruriri rwitu nyohorwama ciana iria icia nyina omwe makahanaga ta matamenyete wega niki kiu Ngai amekite gukorwo maria nyina omwe na maria ithe omwe ugakoraga andu aya nio mena muku uria munene muno ona gukira na mundu wa itura mundu wa itura taru uratora twina guo na inywe Bishop ugitera miaka iria twamenyanire tuturitie ndugu ndure wakinyirwo ni handu ungije kuira ta ingi gwika uru no mundu ni arekuira muru wa nyina ati muru wa nyina no amugerengero mundu ni arekuira mwari wa nyina ati mwari wa nyina no amugerengero twirigite guthie mathiko na ha muthenya ungi ngeigua ati muthuri ucio tondu ari mutongu muthenya uria hurukire muthenya uyu ungi airitu ake mari igoti-ini kuga muthuri ucio ndagathikwo matagairwo indo ciao bamenya mundu giake niki na nyina emwe you see mwikuaniro ucio wa andu a nyina omwe na ngwiciria haro iyo yanjitie thiini wa micii itu niwe tambite matura-ini gatamba bururi wothe andu magatuika andu a gwikuanira wendo kaga wendo kanyiha ona thakame iria tugaga ni ritu kwi mai ikagirwo kiene ati mundu gutiri undu atangika muru wa nyina gutiri mundu undu atangika mwari wa nyina hindi ciothe ni mwikuanwo na kuonaga muru wa nyukwa hana mwikuirwo wa gukugera ngero riu undu ucio kiri undu muru muno na nikio ndoigire ni kwagiriire muno twariria andu aya uhoro wa wendo wa ciana cia nyina omwe tugereria kuria na twanjirie nawe muthikiriria ona we mwiroreri niri wiriga kwariria muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa na njira ya otu tondu mwaciaranirwo na kumuonia wendo ucio wa guciaranirwo uria mami wanyu amurerire inyuothe mwi hamwe tatu cui gitara-ini kimwe na kimu contain gitara-ini kiu nginya mugikinya handu mukigimara o kanyoni gakiumbuka na mathagu mako o haria muombukiire ni taho andu moranirwo ati umuthi uyu ni raithi muno Bishop unjike favor nene muno gukira wike your brother that's true na riu thina ucio umite ha thina wiha Okay, wadaro gwiciria ni wahingura topic ino wega muno na ni wega kumirora na njira ya warie tondu undu wa mbere twambe twangiri turaria uhoro wa mucii ciana iciaritwo mucii umwe yes mucii umwe ni kugatiri no makorwo me thiini wa maciaritwo ni nyina umwe kana maybe ni ithi umwe ni itha kuigire me handu hamwe na ngakora maita maingi Bishop tiriri ni tugire ni ku understand urito wa gukorwo muciaranirwo ni kuga atia
tondu mundu ucio muceranirwo nake ona kungikorwo kuhana atia gutiri hindi mundu ucio akagaruruka atuike wa nyumba ingi no nginyagia akorwo wa nyumba iyo oro nawe we wa nyumba iyo na ngigatiriri matuku maya no otogo wa ndaro agwire kugweta kwina maundu maingi muno matumite andu mathie na mbere makirehanagiriria ati ona kuno gukinya mahinda kwire ona ngikatagatini gaitu gakora matiraraniria ona ngi nio marabanga maundu ma kugera aria ngingero uguo wa ndaro raiga na maundu ma ni maundu makorto meko menomo no ngaraga ngigatiriri mandiko ni maratwera wega muno ati matuku-ine macio ma muthia ni gugakorwo kwina andu endi andu andu matakaigua maithe mao andu magakorwo maiyuritwo ni guthura ni guthurana no na kuhana oro uguo ri tutikona kwaria muno matuku maria turatura muno ri tani twiyurie kire kingituma micio mwe tondu ona kahinda gaga twi nawe kuri andu matengeranagia mari brothers na sisters magiguo mwe wao ena thina makorwo mahana kindu kingi kana ona hindi marakenanira ugakora mena kindu kingi tendo gitwaragia horo wa wandaro kaigua ati hindi gitwaragia hindi wengi twakorire ati mwiritu mutumia omwe ni handu hangi ndirathiete ndirakora mwari wa nyina agakira mwari wa nyina nyumba akira mwari wa nyina nyumba na guko agiye akamwogera nyumba ri agacoka makamunyita akaruto kuma kwao makamuherera ati athi kwa brother yake nigetha mai mahu macoke mathi maga celebrate na ku family kwa family yao kwa brother yake no rugata gatini gakari brother yake aramuhe surprise itari ya kawaida mamu wao ni umwe wa gwikira indo ciake ciothe na nguo na ite cia nyumba yake iyo yaikaraga itarakiri njega magaciikira ngari hindi akuririo gwe muri wa nyina uyu ngiri makurari nake magithie magitwara nyumba ere akirwo ni muri wa nyina a brother building a house for the sister. Yes. Ni undu wa wendo wa kuigwa mworo wa nyina uria mwendete ngigatiriri niki kingigiriria tungitauka matuku maria twina mo muhuro wa riwa na ni manini muno wa ndaro witu tondu ko twaheo miaka magana meri tondu mandiko magetura kapu ira mwathani ekirire kapu yu tiga Musa no ya Musa ne okire thini wa thavuri mirongo kenda ino ya mwathani igire tiri mundu ari karaga miaka igana na mirongo iri andikiro na kinyo na muta Ibrahim athira 126 ngigatiri ithui gatagati gakari Musa agoka gwikira agoka gwika kindu getagwo lamentation ni thini wa ibuku ria thavuri iri ni ariria kiuga ati mundu akinyagia miaka 70 na agithie muno 80 no hacangaire miaka ire mwathani ekirire atwikirire kuma hindi ya Adam tondu akimwete miaka mingi muno 936 ru ithui no wone gatagati ga kawandaro ni ubatare wikara miaka 120 no kigatiriri thini wa maundu ma mothe ri angikorwo ni tugutura muhuro wari ni tubataire kuthie na mbere tuki appreciate naga makire tuciaritwo ni mami umwe kana makire tuciaritwo turi avava umwe tondu waki iyo ni onjirere ngituma tuhote guprove ati ithui turatura muoyo twina uhoro wa kumenyanirira mundu na uria ungi na guthie na mbere tugiciranagia mundu na uria ungi na gukuana na njira njega na tondu takigwa wandaro agweta nikiritu muno bishop ati ni gukora kwi mundu ngithie ekire andu mundu murata wake kiundu kinene no muru wa nyina ni gukora ko ni thina. Yes. Hen mundu ngithiacaririe mundu ngi murata wake na uo wira urabatarania wa muthemba muru wa nyina ndari wira aturagicagi runde toka kuri thiri niki gitumi gora tuma maundu ma twikane na njira muthemba uyu na ari korwo twatauka muthenya wa umuthi mwiroreri wa Njata na muthikire wa Njata ati your brother ucio ena bata muno makiria na ririkane ura uri boroigire mwini wa rubori ni ati ni horo mwega atia ona igikeno yetu gukenda tukire na tondu kinje ndikota nyumba imwe maiguanite horo mwega atia ona wigikeno andu menyumba imwe maiguanite thavuri 133. Yes. Ere rutaga wira na njira muthemba uriku tondu na Ngai nigaga hindi ndo cio maiguanite ndeteo ni korwo injega na ni korwo ina kirathimo ugikora hau kiana ni roiga kinyo horo wa kurathimwo kwa andu acio maikaraga mekindu kimwe na magatura meraga wataniro. Thank you Bishop Juguna no aigua horo ria turaria horo wa wendo wa ciana cia nyina omwe na makiria tukiariria andu a rurire rwitu tondu andu a rurire rwitu ni andu makoretwo mathiete mahuthitie maundu muno na kugeragia kuya maundu mothe na monetary value nginya your brother uramurora na niki araongerera muturire-ini waku ndurarora kiria we ungiongerera hariwe urarora your sister niki ararehe muturire-ini waku ndurarora thakame iria munyitithanitie na ni waigua tukiambiria na kuga ati nyumba na rika itiumago tondu thakame ino ya murashia ni kindu kia bata muno wendo ucio wagire gukorwo wi munene toguo Bishop aturikane thiini wa thavuri gukira wendo uria ungi wothe andu makurite me hamwe mareranirwo makomete uriri umwe kuria twathugumanagira ukageria kugo muthe tinie thugumire ni uyu no matingimenywo ni mayo kana ni moyo tondu mathugumo no mathugumo tukia tukarerwo na thino cio gutari kindu kia mundu ciothe icitu no ithe twacoka twagimara tuimagarari
tukaharagania wendo ucio wothe na ndiye kana noguo tukuruta ciana iria tukiri nacio ate muru wa nyukwa ni muru wa nyukwa oriri mwe nake guku nyumba muimagara ti muru wa nyukwa. It's very unfortunate. Bishop, very unfortunate. Uhoro wa mane uguo wiga nyumba na rika itiumagwo wigo uguo ndarikana muthweri wa tene ugire mzaliwa muranawe hafi nawe ira mzaliwa nawe kweli na no ndu ni muthweri ti mugikuyu no etekara no igire kuri andu othe atiriri andu amwe ni mendaga mundu hindi yo acio angi urari uhoro wao hindi yo tari na thina no muturire mundu ni athia agacemania na kiundu ore ni jo iguaga methali cio cia andu acio yes ukaigwa muga charity begins at home yes ogwo rauga atiri nyumba na rika ndungiuma oria kungihana my brother ni my brother oria hana my sister ni my sister oria hana na ni horo wa maugo bishop gauga matuko mani matuko gwiciria andu amwe marahingia urathi wati wendo andu aingi ni ukanyiha na mundu na kaingi uhoro uyu wambagiriria riria andu mambiriria kugia na tuindo kana he kanyamu karariyo tondu riria andu mena thina rono na riria andu mena thina kaingi matikoragwo na haro nyingi muno makiria no ni ukuona ni guthiete gugakinya handu andu magakorwo na gukaigwa andu angi ni meguturika kauga atiriri onoko twaciarirwo hamwe ri ndani ngurunga ni gukoma twakomire hamwe riu akauga nda ya mami wao ri ni ta ngurunga no gukoma makomire hamwe mau mari magitigana na it's very pathetic tondu uhoro ucio tiguo Ngai angienda na ndingi gacoka ngeciria atiriri Zakari na Bishop yes uhoro uretwo wa mundu riria agwire mehia-ini ndi agwire handu hanene muno handu hanene muno tondu agituirio na Bible-ini andu aria mambiria kuhitania mbere ni andu anyina omwe na matiari ingi kwanza nie taru kiragiria ngeithia andu aitu ni makiria 8 na 9 na 10 eu ndageciria ati andu 10 na kwambiria kumagweta haha othe no ngugweta in the process ndahota kuriganwo ni mwaka wa andu angeithirie no riu turari uhoro wa andu eri yes andu eri mathire na makihitania na ni anyina omwe no kiona ni uthu no kwana ni wathwari munene muno Habili na Kaini ati mundu ni guthondeka uria ekuruta ucio ungi muoyo na ona matuku marugo kuhana kwina andu mena urumo ingi muno na aria maciaranirwo nao na ni kuri itumi nyingi muno makiria iria itumaga andu makikane maundu macio mothe imwe andu aria marathikiriria na maratuona moi kiria gitumaga maundu macio mahanike. Good. Well, thank you Bishop. We uratuthikiriria kuria kwa Njata FM na ndiramwiriria riu Njata ni raiguika guku Nairobi na Kiambu na matura maria mathiurukiirie of course kungita Murang'a Meru nginya na guku Naikuru guthii uguo Mombatha Njata ni koretwo ku Njata FM na riu ningi riu guku Nairobi ni hindi rokire na Kiambu thiini wa Gegeshwa iria cietagwo ni Kamaru Gegeshwa cia 92.7 92.7 FM ni gukora Njata FM ku na tukirio kuo mwathani arogocwo riu muthe turari uhoro wa wendo wa ciana cia nyina omwe na Bishop ni atucokia kunene muno atwira ringi na ringi andu mangia kwimenyerera mahota gukora nginyona nio maragera na ngero ona gukira andu aria matoyaine na tuhe ngerekano ya Kaini na Habili uria moraga uria Habili akiuragirwo ni Kaini bisi na riu noguo gugitarie mahinda-ini maya no ithie tukite kuga hena kiene hena umithio munene muno riria andu aria mari nyina omwe maikarite maiguaine na mendaine na hindi iyo ingi Bishop Njuguna ni watuheire ngerekano ya muthuri uria wa Morio renovatire kirandiroba agicoka agikiagira na akiumagara ogwo agithie na njira nyina mumuciari akirugamia na arugamia kira nyina ngari ino tia gukuagwo tia kurugamagio ni atumia kana tawe na nyina agikimwira ciugo iria mwirire tondu thakame ni ri hinya
taru koro ni mutumia wa itura wa mwirire uguo uhoro ucio no wage kiene no thakame ni ri hinya kenaga muno riria kuona muiguaine na your brother na your sister tondu andu acio nio anyu na ndungihota kugia na andu angi rurira rwaku ni rwa andu acio nduri handu hangi ungiruta thakame ngitigeyo ni undu ucio geragia kumenda na njuge tuharo turia tunini tutumaga andu anyi no mwe maikare ta mateko iguana tondu anga mutumia waku na wakwa matiguanaga tu ni tundu tungihota ku overcome ati ciana ciaku ni njugi gwi ciakwa cukuru na mathomagire mwe ati ciaku ciaragwo muraini karia ge thiri niko ke mbere karia ke wanu ke mbere na ciakwa ni opposite karia ke wanu ge thutha karia ge thiri ge thutha tundu ta tu tunini utange control tondu namba ya mwana ri weta muciari ni ati ungikoro waya na mwana na muturire wake you see nduri tu tuharo turia tunini tuhurithanagia andu kuria gicagi aria muno maikaraga hamwe maruagira nginya ng'ombe ciaku ni ciukire gwakwa nguo ciaku ni ihurutirwo ni ruhuo cio kana mwena wa gwito tondu tutari kiene na andu acio makariganirwo ni wira ucio Ngai onire ari mwega agituma nie njiarwo kwa mbare ya ndaro ti guthura ndathurire tondu na ingi agithurire ndiha Ngai na gitumi giake akiona kou nikuo gwito akinyitithania na andu acio agituciara thakame-ini imwe andu acio twagirwo ni kuiguana o ta uria tugutura muoyo ni tukwamba guthie breaki nigetha toima breaki tuthie na mbere na ndio tu breaki no tutumire ndumiriri nguhi unyitanire hamwe na ithui ndutwire ku kwanyu itura-ini ri wonaga niki kiuragaga wendo wa ciana cia nyina omwe tondu turauga wendo ucio wagirwo ko wi murumu muno ona gukira wa wendo uri ungi wothe wikuo tondu ani andu mena thakame imwe ndio tu breaki tutumire namba ndumiriri namba itu hau we uratuigwa radio-ini twina namba igiri imwe ni 0702 17 irege ni 0701 17 na watu tumira ndumiriri nguhi ni tuguthie na mbere twathie breaki ni turacoka muroreri wakwa wa Njata TV utheru wa ruriri ndina ngatho muno tondu watongoria aria manjitie gutwariria niriona Bishop Gacawa Njiriri aranjira tabarire yo ni njega na ni njega muno ona mweshimwa mere Mbugua ni ndakuona ona we urauga tabarira ni njega muno acio ni amwe aria twana corona muno maida maingi tukiumiria mbere na tutiragwa ni njui andu ingi matingienda twarie ndeto eno tondu nginya andu angi ciana moria niki tutathiaga kwa Anuko John na ni your brother niki tutathiaga kwa Auntie Mary na ni your sister mami tondu kanaga kaneka iguaga twana tungi tukiuga turari kwa my aunt anyu no mwe na mami turari kwa Uncle so and so anyu no mwe na baba niki thi tutathiaga kwa andu acio you know na maundu mangi makeyumiria muno no ithe turageria kuga o toria Ngai utarie na toria unduire utarie andu anyu no mwe by all means and standards ni magirwo ni kwenda na oria gutarie nene genaga muno Bishop rira thiete kwa my sisters acio ni akuru angiona mecia na nguru kungira no ngikora ndi kou tugitana Sera witu kare witu Shiro witu you know jiguaga they very comfortable all of them have participated in bringing me up ndone kinechiragia githungo ndo matigecie ni mundu kubafu we mwena uyu wa radio uraria na matiramuona ndi mundu thom very seriously na riu ri tarakiuga atiriri ati andu anyina omwe o uria matarie igiri kwa my sister na ndimwikire ga shopping kanini no ngore me kurugite ngima ne yari ona iria ni kwaja ngima ya iria ndimiendete muno to nikyo kindu kira ndamenyire kuruga kia mbere ni ndo agutiga go kaingi ndi wiki baba na mami mathie ciungano nderugagira gakima gakwa hau iria to gutherukia ngima ya iria na ringi hena imata ri haria ndiracokete turia tucokagirwo ni andu andi ri imata oguo muturire muhuthu ni ndo ucio itikirai ati thakame yo ya munyitithanirie hari na gitumi na mathina macio mamure mokire gatagate-ini kanyu matiari na kiene hena andu mangenagia muno Bishop Njuguna andu mathiaga micemani ria itagwo ya family uiguaga ndithembe ino turathie kwa my brother George the magoka kwa George na magoka na twana to turia tunina magoka na aria nene magoka na makari maona atumia ao aria you know all the magoka makagomana gwaku na hindi yo meku ona we ukaiguaga wega muno kira andu itura andu aria tuiranirwo nao othe meguku gwakwa ona ugita muthuri umwe kana eria guikarie umwire ukaujikarie tondu my brothers ni mokite na ni njwire meguthinja you see ucio niguo wendo uria turari uhoro waguo no ni kuri andu angi you see micemanio yambiririo ni andu na micemanio ni itumite andu manyitane muno muru wanyu kwa utangikona mweke wa guthie gwake gutagikorwo kwina kiundu ugathie gwake icera itheri ni uroma
tondu mucemanio ni ukinyirire na ndutira ringi na ringi meango ira twina negiragia tuthie kwa andu cio tuceranirwo nao no twathondeka kaundu ka muthemba ucio urikoragwo kienda no tekwenda ni wathi na ni kura cikagio ange mathiaga na uria makurite manjirie kuria mukuru tondu we wetanire magithi kuria mucokereire makinya kuria munini ninge magacokera mathiaga uguo round iyo na mugithiaga kwa andu acio ri wendo wanyu no urakura mweheria kinyiria kiria gikoragwo ho ki andu gia guceranira micii tondu kinyiria kiu kirehagwo ni irathi icio tukugaga tondu ndokire Nairobi kundu kuragithambwo na shawa kundu kurakirugwo na gas ingikigira kigwa kiro gwathera witu kundu araruga na ngu kundu aragwatia kanyitira no wendo rio tunyitithanitie wa thakame ndungituma njigwe ndigũthie kuo tondu kuu ni kwa mwari wa mwitu na kuu ni kuo gwake na ndari na kungi na maundu mariko bishop maya moragaga wendo uyu wa andu anyi nomwe Tareke wada to wete meri matatu na bishop meri matatu otugithia na mbere tuigue nake mwiroreria rauga mariko jitikire tahutete point yo guririkania kaundu kamwe ndonire na thuri acio amathuria marari hau gaferefere afava itora marari ho mbere my father tairira turia kuru na tugugimarite ri na nio na hikanetie ri ndiona my father akioya maguru agathi kwa muru wa nyina tori ikaraga munyu agathi akamukora nake muru wa nyina kuona baba munini kuona fafari makenanira gikiro gitari ya kawaida agathama kuria komaga na mutumia wake ndu magakorwo rumu yake nire marara makiaria kinya rucini wendo ucio wandu eri maciaranirwo kama witu wa ithaka witu ugo nigo metanaga andu no imagine andu mera ciana na andu mahikanite na andu mahikanite na andu magakorwo mera ciana cikimarite ugo nigo mahanaga wendo ucio aikono warutire wira kuria mababa bitu ri ona witu no urute wira na ngona tiri for example wa Ndaro tondu andu agire kugwetana ni wega muno twaranie na muthikiria na mwirori wa njata muthenya wa umuthi undu wa mbere uria wanarehe thina thiini wa wendo wa gatagati ni kandu macerano handu hamwe ni kindu gitagwo ugo agire kugweta wa Ndaro environmental status ni kwa tele tugikura twakurarire raini ni imwe na twako twikindu kimwe no umenye ithu wothe tutiko twiganaire tondu andu maceragwo kuri mundu uceragwo muici uceragwo muici no gacero murogi na gatarite ka mundu maya tukorwo twina standard itiganite ugakora ru kwi mundu wathire wa Ndaro twacerani no wa Ndaro na ringi athire aikara mwono uyu wa hakuhi ukiambata barabara no ya Westland na hau rugongo na ni ru to na ni njikara kuria gwetagwo nguri unditu no na ruga takati ka status ya muthemba ucio ngaigwa ru ni ndi muhinyirireku aiko ni ndi ndiroka kuona muru wa maitu Nairobi aikara matawa-ini na ni ngeragira kundu manyaki-ini nigetha nginye gwakwa ndigicagire na kuria gatakati ka maundu macio muthemba ucio ri ndungona gatirire hakaingira oroho wa wiru na ngwithire tubatire gukuma roho ria wa kaini uri kwete tayara bisofu to tiro mwega ona nini na tubatire ku understand uria wi muthaiga ere ko ikare muthaiga na kioria wi no ria kioria wi korogoco ere ko ikare ki ekorogoco na tuigane na tuge one my brother tondu ithuothe tutikikiganira handu hamwe ucio ni undu wa mbere standard ndiga environment ndiga tucenjie itume tukorwo tukiguanira wiru turi anyi nomwe tondu reke gwihoro ona mwaki hoya kuria utarike kuria gutaki kuria uri ni ku mwaki hoya go agikorwo your brother ucio no ko muthenya umwe no gaguteithia andu akwa hau ga muthemba ucio eiga iguru gukira ri reke tumu appreciate na kio withire reke tutigathi kumwikira ciugo ingi cia kumwariria uru kana kuga kumuonia kari ate gwagithire kaukenda thina muingi ate kinya nyumba ino nduru wahota guthimida rete bata kumwiro gutoro na eru hendi na wa kana gatake nu no gwikora ikorire na maundu ma gwikora wa Ndaro reke gwire ni maundu ma gwikora matikorwo mena uhoro wa kuga ati ni mundu gucagura aha taru wa Ndaro twira wega muno ha wetu aiko sister yake wa mbere sister yake ura mukuru hena mwana kiomwe wake maria rika rimwe ugo ni kwatiriri ni gwikora ikorire na ni sister yake kugo na ni kwigatiriri iyo ni point ya mbere ya kere ni kindu gitaho hereditary ni kwatiriri agakorwo hena maundu mare cokera thiini wa family kuringana na mutuo uria we otwitwo ugakora wakinya gatakati ka mwana umwe gakora ringetagwo njugu na gakora ena mitugo areka ihana mundu ria atuirwo kugiringana na family yao maundu ma magathi magatuma nyumba eno gakora ina difference kidogo na nigukora kinya ciari rimwe tuke classify ciana citukiga no ame kama ubi bishop no me akihana hana utoria hana ta mutuo ona mutuo ndaragia na wira wake wari wa kurumana na kurwa kana na gwika undu muna ni tubatire kuregana na maundu maya tondu maundu ma ni guseparate nyumba na nigutithikoria megututithikonia na ni megutuma tugie na mathina maingi no muno maria mangituma nyumba
nyumba eno yage kurugama no kuro twagia na wendo na ngwataniro wa ndaro na to understand ithuothe twaciarirwo nyumba yo turi ciana cia nyumba emwe na tubatire twendane na tuteithanie to hindi ya kwina mirimo kana hindi ya kwina mathina ona hindi ya kwina gikeno ona hindi ya gutari reke tucaranie nao na niga tutigirire maundu ma mothe ni maikara memega iyo no ikorwo injire mwenjaga muno makiri Bishop Utanaria andu ni majetie kwaria guku kwa Njata TV utheri wa ruriri ni ndona andu matumite guku gwa 0702171717 mundu wa mbere arauga ngeithiria athuri acio wa ndaro mecie meingi muno ni airu marehaga rumena uyu arauga etagwo wa mwaki kana wa mwaniki wa mwaki kuma Limuru airu atumia aria toikagia ri na niguo turaiga tiriri atumia aya toikagia ri reke matige guka mokaga guikara mucii kuringana na uria mekukora agikorwo bakorire mucii wa andu eri mataine ri mataki tutikithukania mokaga maingiranitie uguo no ungiona handu maroka magatoka makaje gutuma muku already makorire ni uria nie kwa Beatrice akorire kuhana na muru wa maitu in fact ri ona ndangiona cigo cia kwaria tigaire riu nie mwene aigua angiuga iyo akire njega ya mundu igwa Bishop atumia aya mokari mathiaga na mbere uria atumia mekaga ri ni kuguria maguoragia kiria mutoire muhithite gatagati ka Juta brother kiogora we muthomu riu aya atumia matuye kuhitha in fact mugitonga mutumia niwe wa mbere kuruta hazard ya mbere toje kuya tuindo tondu ni acenjia hair dressing ni acenjia mwehumbire arutaga sigino mugithina no ni acenjia kuhunyuka ni acenjia guceka ni undu ucio mutumia uyu arauga ati ni airu marehaga rumena ni maeni airu ne kuguria maguoragia kira gatagati ka andu aya nyina umwe sore to ucio kiaritie keno ngewaritie hakuga atiriri ati besha uyu arauga ni besha irehaga thina kayagithie ku eha wa ndaro rumena rumaga kuirana makeria toria mukuru ni imagwo gitio muno marigithathi ni monirio thina mimi ni Furugo from Githunguri ugigwo cio ni rigithathi riu arauga marigithathi ni mairagwo ni aya makora na ringi wa mathomithirie ona ringi kureikaraga broti iyo ringi ni wa muga you know aya maundu makire maingire ke tumaigue ni tuguchambua uyu ungi arauga ni besha nicio cigayukanagia ari na ario anyina omwe na aciari kugia na favor kuri ciana imwe njitagwo Jenkins Mwangi wakwa Ben aya undu ungi akoiga ati wa ndaro gutiri undu muritu ta kwandikwo wira ni mundu wanyu wekaga kaundu agatura kuinagira na gutire hindi ungimwira ni undu gutire undu ungimwira ni undu wa iteo uyu atagwo Sam wa Kapsita aya ati hi brothers and sisters huwa wanapigana juu ya shamba ucio ndana gwetaritwa nigetha aria nyina matikoiga nikio turarua wazazi ndio wanabagua wana wao kulingana na wameitwa upande gani wa mama au wa baba status zao riu ucio nake uguo niguo oiga na ndakwira andu maritie batari na itheru ona hari roiga program ni njega muno ni turacokia ngatho aciari onao ni matumaga ciana iciaranirwo ciage wendo tondu angi mendaga aria mena indo muthoni kuma Thika aria mena indo ni uiru urehaga ruthuro tondu nginya ciana ciarathimwo makaigua uru na itwa mama Kevo hai wandaro geithia ageni acio ni Julius Waratiri nima muraria uria mecie meingi ituraga no gwakwa ndina ciana inya Kanyabu Mwangi Alvin Rose na ni agima riu no ni ndamonirie wendo na ngira Ngai onake akoragwo hamwe nao na andu no mathiete kwandika bicabu no aigua maundu mamwe mari andu mariga mara mahititharia na mundu ngiararia gikwao akauga ithuĩ gwitu nyonaga tari mbia itu menithanagia ungi akauga nie gwitu nyonaga tari kuirana nie gwitu nyonaga tari aciari matureheire haro tondu mami arenda andu aria matuitwo kwao baba arenda mundu no eke oguo kweli under normal circumstances utwi ciana imwe ta itari ciaku kuringana na kuria ituitwo. It's very wrong, isn't it? Tondu gwiciragia ciana ici o kuria ituitwo ni ciakwa na gutira makania
mau ni maritwa menamo ni njui ni thakame yakwa uguo uhoro wate atuetwe kunekaga atia to me that has no substance tondu ura wa manjui ni ati une mwana wakwa njagirwo ni kumwika maundu maria mothe muciari ekaga mwana na othe kumonia wendo uiganaine nigetha ona ori mendane ona kurino makinaga nerirwenda na inyuene ando the mamenye muri yakwa meinye arata kwa mwekore ande mwathite naguo watho wakwa haleluya mwendane inyui watho wa Jesu no mwendane bishop na ni waigua uria aeroreri na thikiriria marauga nie Zakari ngwetekania na andu acio muno makiria na kwira itumi nyingi o toguo mauga indo cioka andu amwe matiamenanite mbere yo no tone gwakinya handu migunda kugayanwo mundu mwakauga airetu matibatie kugairwo ni ageni na ni ahitukiri riu ukaigwa undu ucio ni warehe haro nene muno makiria na irathi icio ukaigwa mundu ni athie irathi ingi na itumi icio andu acio the mari nacio ri na ithuĩ tũrĩ nacio ũiru bishop ni ekũgwetete ũguo ũiru mũna te tondu andu ni mona ta to mundu ucio ambĩrĩria gũthi wega makamũiguĩra ũru na no ũkũgwetete ũguo na Zakari ciana cia ũyũ nĩ irathi na mbere wega na ciaku no gũtorio iratorio na ngwĩciria no ũirũra na Kaini na aiguagĩra mũrũ wa nyina na akona mundu ũyũ viva ya Ngai igũrũ rĩake na ingĩmũraga rĩ Ngai ndegũcoka kũmuona rĩu nĩ niĩ egũcoka gwĩtĩkĩra woka kwĩ Juthu the same nĩ mari ũhoro wa ciana wa ciari ona o kuonania wendo mwena ũmwe ariũ a nyina na Jusufu maugire mũthuri ũcio etagwo Jacob menda mũndũ gwĩtwo Joseph mũno na magĩciria njĩra njega nĩ kũmweheria nigetha ithe ndagagĩcoke gũkĩmuona rĩu onageo rĩu ngagĩciria atĩrĩ ũrĩa wega nĩ gwĩciria ũrĩa tũngĩhota kuovaka maũndũ macio tondũ mekuo especially ũhoro ũcio wa kũirana wĩkuo mũno makĩria nĩ ũgũkora mũndũ ũrĩa mũkũrũ onake nĩ ambĩrĩria kũira andũ acio anini na ngwĩciria mũndũ mũkũrũ niĩ the first born witũ ngwĩciria ũrĩa ndĩrutĩte maũndũ-inĩ maya rĩ nĩ mũndũ ũcio mũkũrũ onanie leadership yes mũgĩkũ augaga atĩrĩrĩ mũkũrũ nyonia kũgaya ĩ mũkũrũ gaya wonie mũruna leadership one is very very important true na bishop ni auga kiugo kia Ngai rĩrĩa twaingĩra kiugo-inĩ kia Ngai na I'm sorry tondũ nĩ gũkora haro ĩno na kanitha-inĩ nĩ gũkora andũ me kanitha nĩ amwe nĩ ahonoki nĩ mauga Jesu agocwo no nĩ mathũraine mũno nĩ a family ĩmwe no nĩ tondũ wa kũirana mũndũ ũyũ mũkũrũ ndangĩthikĩrĩria opinions cia andũ acio angĩ na nĩ very important andũ acio tũkĩrĩ akũrũ twĩrute kĩndũ gĩtagwo good leadership mundu echairman yathikagiriria you mediate you officiate ugakithikiriria acio angĩ marauga atia no ta riu tondu when my father is not there and my parents are not there okorenie mukuru andu acio ni mapatie mandore mahe gitio na ndi mahe gitio mathikiririe na ndi mathikiririe to ninge ingĩtuĩka ũhoro ũcio wa kũirana tondu ingĩtuĩka nie mukuru na gutire mundu ũngĩ gathikiriria there's a problem somewhere na nyũmba ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaiguithania ĩgũtũrerwaga na ndeto ĩkuma hau ĩthiĩ kũrĩ ciana very innocent ni ciehererio mamawe kana tatawe maundu magithemba ta uguo ni tubatie kuovaka maundu macio muno na kuheria maundu mangĩ morimu yes tariu okorwo ni indo icio ri indo itiganwo wega ni gikiratuma mundu mwecirie ndi ungĩkua indo ciothe ari wiki na andu aya othe maciarĩtwo marĩ hamwe na at the same time na waciari nao mateithie ciana okorwo indo nĩ ibatie kũigwo mundu arĩ oho nĩ cigwo tondu na thirikari na thĩ ng'ima ĩrũmagĩrĩra will ya mundu ũcio ũrĩa yandĩkĩtwo yes true na tondu indo ciakwa nĩ ciakwa rĩ icio na maigua ũru ndio ingĩgĩka
na niĩ no ngũkĩmenda gũtirĩ ũrĩa ingĩmeka no icio ciĩragwo icio irarehe haro mbeca indo na maũndũ macio mothe no good leadership nĩ kũgĩa na mũciari ũngĩtongoria ũhoro ũcio wega brothers and sisters nĩ tweherie ũrimũ ũngĩ ũkoragwo ũrĩ kuo tũraugire tũtigwo tũraũkũthi tene na tene we are here for a short time tũcoke twehere so nĩ tũkĩbatie maũndũ maya tũmabange wega itũmi nĩ nyingĩ rĩu nĩ twĩcirie how we can overcome those things and we continue to be brothers and sisters. Thank you. Bishop andũ matũmĩte ndũmĩrĩri nginya gũkũ gwa TV mũndũ auga mũrĩega atarani wega wa mũndũ aciaragwo naguo my brother nĩ mũbĩa no ndangĩtũteithia tondũ utani ndĩ mũkũrino rĩu rĩ ũyũ nake okana njĩra ĩngĩ bishop atĩ nginya ndini rĩ no imerithagia andũ akĩ ngwĩciria bishop nĩ gwakwe gĩthiwe bishop alright oguo gũtaragĩria bishop na ndigwĩciria hau rĩu tũrĩ ũguo nĩ takuga kwanza ithikĩagwĩre kana nĩ mũbĩa mũkũrino in fact ithuothe tũrohoya Ngai ũmwe na ũhoro wa kuga atĩ tũgũseparĩtwo nĩ ũndũ wa kanitha rĩ ndikuona hena bata na reke ngwĩre that makes sense ndũgathake na ndini bishop tondũ nĩ ndĩrakorire family imwe nĩ gwathoma andũ a kanitha ũmwe matangĩhoithania na arĩa angĩ aya angĩ othe nĩ mekuga wega reke itũhoe tondũ Ngai nĩ atũkinyanĩirie nĩ twacemania ũkona erĩ atatũ nĩ mauga nĩ marũgama na nĩ moima wa mũira mũhoe tondũ mũtingĩhoithania na ngwĩciria gwĩtĩkĩria nginya ndini ĩtuĩke kaba makĩrane matirĩhoyaga makĩrane tũcemanie tuonane tariũ na arĩa nyina ũmwe tweherie ndini nĩgetha tũhote gũteithania na tũhote gũkinyũkanĩria kana magĩthomea nyina na ithe matingĩhota gũthoma nyina na ithe tondũ nĩ makĩire mĩaka 18 na makĩgimara na makĩmenya ũru wa ndini ya ithe na nyina kũrĩa marereirwo na ngĩrĩ ona nĩ watongoria ndini ile kũrĩa mathomaga ũguo rĩ ndehota kũmĩtiga nĩgetha cokerere karĩa ka nyina na ithe rĩngĩ nĩ kamũtaratara na ndarĩ nginya Eroda gũkũ okire nĩwe ugaga nĩwe kũng'ũ rĩu ndũngĩhota gũkĩmweheria no ũrĩa nguga rĩ ndini ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩndũ kĩmwe gĩa gũtigithũkania andũ a nyina ũmwe hau na maumire nda ya mamu ao na gũtirĩ mũndũ waciarĩirwo kanitha ũcio gũtirĩ mũndũ waciarĩirwo kanitha ũcio ona makiuma magĩciarwo gũtirĩ wokire na ndini gĩtugora kĩndũ gĩthĩ na gĩtarĩ kĩega gatarĩ ũhotani mwega wa gũtũma andũ acio mamenane no ngĩciria na ũroiga ũhoro wa atĩ ũyũ wa ndini ĩno nĩwe ĩno nĩkĩo matangĩiguana rĩ ona mena gathĩna tondũ niĩ rĩ njagĩrĩirwo nĩ kwenda mũrũ wa maitũ o ũguo atariĩ na ndini yake na ũndũire wake na ũmũndũ wake tondũ twakũra ta twagimara rĩ o mũndũ nĩ agĩire na maũndũ mangĩ tofauti twarererwo harĩa gĩtara kĩmwe no twarĩkia kumagara rĩ o mũndũ akagĩa na maũndũ make ũrĩa ũngĩ make na maũndũ macio magatũma tũgĩe na utofauti no maũndũ macio matiagĩrwo nĩ gũtũma twagĩre kĩene thakame we twaciarwo tondũ nĩ ndĩ mayango ũmwe thĩkĩ mayango ma in-law ũmwe na nĩwe rĩu ũcio we nĩ mwega nĩ mũkũrino we nĩ ũmwe ngwĩciria ndakwĩrĩte ũhoro wake we tũgĩtene na guoko wega mũno no ũcio ndangĩngĩingia njĩra geithĩka na no njiganagĩra tondu wakenda kiru gwetiki na ndimwetaga mama tondu uguo ni uguo dini hatira na ne njoye njitaga bisofu ko gegatire hatira handu dini rokira no ni kuringana na uria inyue mwene mungikara thiini wa meciri-ini manyu mutwe na itua ni rioru muno tondu itua ni ritumaga mundu agatua matua matari mega no gekora wi handu hatikaine ya maundu ubataire gukorwo utegukorwo wi thiini wamo ungitua matua rira magiri. Thank you. Mundu ngihana nake akuga atiriri ni mahe bata andu maheo gitio muno makiria andu aria maceranirwo nao njitagwo murugu Zakari Muriega turamuigua wega muno na andu othe a Micatha ona Mwangi wa Kageci tunyihetie hwae gwakwa radio yake ndire mahiga ne Jose Micatha ya Rugongo ma ndugikia ni kore ongi ati radio yake ndire mahiga no ni sawa tondu gwiciria ungiona agiuka ona yakuhe hindi tarari urathie gwake wega Muriega atarani wega wa mundu ni nguthomete hi brothers and sisters mahitanagia ni kwaga wendo o kuma kuri aciari Kamau wa Nguku kuma Magumu Kinangofu wadro ne gatho ndiracokia tondu uria mwanjokeirie kiuria giakwa last week nikio mwatirihire nakio ni Mwangi Musili wa Seikuru Kitui kwetu anaendaga get together kwa wale wako nazo. Imagine wakubwa wametugawana, sasa tuko maskini na wadosi. Hero jata ni kuri aciari moragaga wendo gatagati ga ciana ciao angikorwo ni kuri arathime na indo uguo aria matari makanyararwo kana aria arethi
tiare nginya levi ono levi no tume mundu no nine wendo gatagate kandu anyina omwe wataro ni tuge ndukugatiriri thiini wa nyumba ri kana thiini wa family imwe ri korwo twamba kweheri uhoro cio wa irathi tobe tukekembiriria kia maundu maria mangi mothe tobe twake muthingi witu wa wendo na mandiko magatwira tiri bishop hindiria mundu hindiria tukamenya ma meo ni gatukumbura kuma ki agikorwo ni wa ndaro tucirani una wa ndaro ri na ni njui vivi ni my brother ri ona korwo ringi na indo nyingi kungirari na my mother korwo ringi ndaranyenda muno gukorwo ni ekithe tiri githe ndukorwo ringi tufatire gucarania tondu ithu tugikara ni my brother tumite ndemwe na ni fatire gukorwo ina tutegukorwo twina mihaka na hanini na twana gikona tuje kwena miciĩ ngikoga kora muciĩ he my brother wa ciariru wakire na mamu wao na uyu geceretwo guku don't you see we are supposed to be ni tufatire gukorwo tukienda na muno makiria tondu at the end of the day tumite ndemwe ko gikatiriri andu aya ni mafataire gutigirirwo maiguana na tutigi horo wa micemani utaru ucio ona ndaigwa na tukati micemani wa ndora thini na itoga riu yo wetire na unduro no mwe ona mutiki ona no kiri gotiriri muraikara thino atia angikorwo ni mukorwo mwe separate nditarajira muthemba ucio na gutiri ona ya matariri matiraiga ati mekirwo mucemani ni getha mateithagio kamutangi mekirwo uguo matari reke mokage uguo mahanai inyu na muigire kiwango kire kiagirire gigutuma orona maiguage ni part and parcel ya mucemanio tondu kurianira gwifata na riria ucio mundu ucio ramuona hau tatari kiene athie na ingira rigi problem hoke kaundu wa muthemba wa mwaga ukoiga mungania witu agania ni athie na gutiri mukona nake rigi koguo kaba tukienda na thaici na niki andu itu twendane nigetha twage na uhoro ucio wa bendo ri tukweheria uhoro wa rumena hangiare wendo gatagati-ini ka Hafiri na mundu na Kaini ndetwere gikire gutingiari na maita maya na matuko mara turaikara wanda right now kwina andu aingi muno onogo tutiroraga na kimwire kwina indo aingi muno maroraga andu aria gikinya ngoro to an extend kinya mitwire yamwe igakorwo itari miego na hanini ni undu wa rume na ro muthemba ucio Thank Bishop tukwamba ukinya hau nigetha tuikirie tuthie break nigetha hindi yo tu break tutumire ndumiriri yaku nguhi to nio tuguthoma twacoka na namba citu no iria we uratuthikiriria kuria kwa Njata FM namba itu no iria ni 0702 171717 na we uratwirorera TV ni 0701 171717 na ni thank you tondu twathie break ni turacoka thank you ni andu aria matumite ndumiriri tondu twahota kuria muno guthoma ciothe no yaku yahota kugia munyaka tumithome tondu ni turenda kuigua maoni manyu inye muraigua atia kuu kwanyu ni kiwonaga kiuragaga wendo wa ciana cia nyina omwe tutumire haha utwire nigetha tutaithie mundu ungi mathani arogocwo gitagwo wa ndaro nituroka tondu rio hau mwiroreri wakwa wa Njata TV utheri wa ruriri na niturathie na mbere tukiaragia ndeto njega muno ciegie ciana cia nyina omwe na wendo wao na reke ngwire ndaririkana ati nyamu cia githaka cietagwo miruthi ukoraga muruthi wa njamba ni urahota gucokaniriria ugakorwo wina family yaguo hamwe na miruthi ino ihitaga hamwe nyonaga ya migoma niwe hota gutengera na yanyita ya runda riria ya njamba iri kinya ciothe ciamba kurehera muthamaki ari abeari agakiruma agacoka akehera ici ngigoka ciothe ikaria nginya twana nginya retana hota iria rathua ciothe ikahota kuriana kiria ciahita imagine tukiritwo ni miruthi micii imwe miruthi ni nyamu cia githaka itire ciathie thukuru itihumbaga nguo itikara nyumba cia maiga itiaranagiria toguo twaragirwo ni aciari no ingi itu tukiritwo ni nyamu icio cia githaka tondu tutingihota guikara thi tusolve gathina gaitu terwa kiri horo muhuthu muno Bishop aturani ya mukuru kwanyu ungitario anyukwa othe no metio mundu kithia keri makorio marundiire ndurumeri umere ndurume no twathinja tunine differences citu aria togu aria anini aria twarerire na aria mukoro na aria twamurerire ithuothe tucokanirire tuikarage ta ciana cia nyina omwe mundu wothe wahiteirio ni mundu ni tutige kwanjia kwirana haha wanjikire ona ati niguo turekanire eranai otoria twathika thakame ya mburi no niguo twathika mathina maitu we are now members of one family murianire na mwanjie guthie na mbere and it is possible, it is doable ona twaga kumucokaniriria ni twamuhe ohoro ati ni mwagirwo ni gucokanirira
ta ciana cia nyina omwe nginya wajera nginya na nugu cikaraga ta family ta kirore ithu tutikiri nugu ehiti igwa tinginya na hiti na mukoroko wacio wa hiti na nure hiti korwo ehana hiti ndikaga mistake rere ko nero thiko icio rakora ati mwana nera kwina mundu rahikia mundu wa family yao hiti ni ciwe itigutire hiti ri ahikia nyamu itari ni njini ya family yao na guku utithia go na hiti message ile itumitwo ni andu guku ni nyingi muno twajie na mundu wi hawa rauga atiriri show imebamba sana leo na pia mimi tulizaliwa tukiwa wengi lakini mam hajawahi kutuonyesha huyu ni baba huyu ni mbaya na tunapendana sisi sote mimi ni Stacy kutoka Rironi teke tu example ya muthuri uciru wa Rironi aleto Stacy kutoka Rironi Stacy thank you ndu akure he example yo njega tondu nigetha ona aria muthikiriria ne mwiroreri wa njata uria wiho na ratuona no ratuthikiriria amenye kwina family cikaraga gutigatuika ndu matikaranagia kwina family maciaritwo me hamwe na ni ingi muno na ni maikaraga na ni maikara ni maikindu kimwe na makoro meruto ni wendo na makoro mena gwatariro ona tani ndi na family imwe na ni negakorwo ehana uguo they are sitting together as brothers and sisters no kona gutiri mundu urenda gwikowira uria ungi no mwe wao agega thina ugakora ni marathi na mbere magiteithanagia mundu na uria ungi thengio mundu auga hai wandaro ndi mitambo-ini muno ni Paul Mwangi wa Kigoco kwa Rodi no gaha kuga ugarauga haha Karau arauga show ni njega muno na waria mari ma ithe umwe atumia nio macokagiriria ciana uthu yukai aciari muno aciari atumia urakora agikwaririra na mwana muciaranirwo kana akaria ciamuka wa murio ni jetagwo Jerry ona ndarahitho uria etagwo nenie mukoro mucie mwana wa muiretu jiguaga uru muno ni undu wa mwana ucio wa my brother nenie ndatuma iyo yuma mbere fumana ikuru wadaro ndamuthaitha mugathie na mbere na topic ino ne tugakorwo twahuha coro kuri andu othe tumere merorere kumiria mbere kimya giki thank you muno Samuel Kapsita mutumia wakwa nende muigeire wira no agia besha ndajarageria gweka atia sisi tumebaki wasichana wawili na hatujaolewa wala hatuna kazi tukipigia mmoja wetu simu hachukui juu amekaa vizuri yokai haijata ni Paul Jerry kuma Gilgil Tiboroa kiria kiuragaga ndugu ya aria andu anyina omwe ni oiru na gwicia twabe tukinye icio hau ne kwenda bishop tondu ndetona no igua andu ingi muno ni maracangira muno makauga uhoro wa oiru na nema kuma kiambiriria gikuo kia mbere kiarehirwo ni oiru wa Kaini watumirwo rage muru wa nyina na Hafiri Kaini akiuraga Hafiri ni undu wa oiru na ndĩrona andu ingi muno makiaria haha ati micii ne ninagwo ne kuiguanira oiru na ndiramenya uraiguira muru wa nyukwa oiru niki tondu ithuothe ri tutingira ihondo umwe na twatua gutunguha tugatunguha rimwe twatua gucekea tugacekehanira ati 1 2 3 cekehai 1 2 3 tunguhai 1 2 3 togai 1 2 3 thenai no kinya twetekire ate kuringana na mumbire wa Ngai na destiny ya mundu o mundu no nginya o mundu agere njira yake yariki hawada rugetere ate 1 2 3 ciaro yo rimwe gutingiotekeka ai komutia ciaro rimwe no gutwina tofauti no mundu ne tofauti no kometa tofauti bishop niĩ ndĩreciria ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũrari ũhoro wa wendo wa andũ a nyina ũmwe yes na ngwĩciria ibuku na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mũno makĩria to challenges icio ciĩkuo na okuma kĩambĩrĩria bishop tũgire wendo nĩguo wohanagia maũndũ macio mangĩ mothe ngaririkana ciugo ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paul thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians chapter 13 akĩheana ũrĩa wendo hana yes na characteristics cia wendo ũrĩa cibati gũikara nĩ irĩ gũkirĩrĩria nĩ irĩ kũiguanĩra tha na rĩu ningĩ ona rĩrĩa tũkĩrĩ family rĩmwe differences icio ciothe ciahota gũkorwo cikĩrĩ kuo na rĩu ingĩiguĩra mũrũ wa maitũ ũiru tondũ nĩ aka nyũmba njega-rĩ icio ingĩ nacio ciothe ciakwo bũrũri mũgima nĩ cia na tondu ni ciakwa igĩ nyingĩ na mũrũ wa nyũkwa ko imwe kamwe tu rĩu na kana agũra kanyũmba kamwe
na gwiciria ogwa andu acio marauga ithuothe ne tubatie overcome thweno iretwo kumenana by all means tondu ti Ngai. Yes. Wendo wa Ngai ni twendane na andu maciaranirwo maikare mari kindu kimwe na toguo wiga muthinje mburi thakame yo itu andu mera ni uhoro ni twanina ndukauge ugukora andu mundu andikire muru wa nyina ukinjika na akandika andu ndo etigane kuga maundu mamwe mekekaga ni urimu na ne wega to progress all of us. Yes. Tweherie those small differences in our families na at the same time okorwo ni indo icio cietagwo cia ciari to ni iratigithania andu ni cigwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire na undu ucio ngi ni ati mundu ni atige guthie aikare etereire indo cia muciari na akauga ni niete tukapambana na ni ngamutunya indo icio na no utunya andu tondu ukiri na hinya no gucire ihinda rĩigana atĩa ukuri ihinda rĩigana atĩa na watigira andu acio ngimakiruga kerumi uguo tige cia ngimoyo. So it is very very important tugerie ku overcome maundu macio na kindu kiu gitagwo wendo tukaumbira mahiti okorwo my brother ahitiria of course ni turihitanagia tukire andu tukaigua na maundu macio na waigua ningi horo wa tunua muciari ni eguthondeka arie ndeto cio ria no cio da ndeto icio cia njuku na mugiko ari mugi augaga ati ni gucukagwo te guteo right oko ni gucuka mundu tiga guthondeka tari thu riu okorwo ni mwana wa kuraria horo wa ndaro waku uraheana ugakorwo horo ucio uramuheti horo mwega muciari ndabatie gucangira horo ucio na hanini wi tubatie turehe andu hamwe na maiguithanie na makoma mari kindu kimwe. Thank you Bishop. Na ndore mwaritie no ndirathi ngimutamburaga wadaro Ngai anenehe ni twakena muno. Uyu arauga etagwo Mama Crispin Kanyariri arauga kaige besha ni irehaga uirano. Aya uguo niguo waiga uginake haha kauga some parents create these problems. We are 10 and we love each other. We are all old shoshes and wookers. Our parents died long time ago. Mrs. Kabinga igua giore aroiga haha uiru na makoro wage akanyamu ukamena ari angi ni Kim kuma Kabia Meshi ugerauga thina we haha ciana iria ciana iria itharitio ni irumagiririo ni roho wa kumenwo no aciari kwaga uguo rumena rukaingiha rutaru ucio ugatia aya muriaga ndungata cia Ngai ni Helen Wazimaman tutaririe aciari a atumia aria magayanagia ciana maithe maitu mahuruka we are ucio kauga we ni victim wa ucio wendo wa andu me nyumba imwe ni wa bata na nikio wonaga ona ungigerea kuingira gatagati kau gutire hindi makoimanwo Recho kuma Kagwe Kabidogo Wadaro aciari amwe ni macaguraga ciana makamagayania na nimuraigirira aciari genyo nyingi muno. Wadaro ndamuthaitha mugathie na mbere na topic ino ono ciare ndegacokerwo kwetu kuna kuaga na shosh ambaye huwa anapenda two born au second born na hapendi first born. Je, ni vizuri kwena aria maiguaga githomo na ni kuri matanyitithanagia koguo rumena rugoka ni Juliana kuma Kirenga Zakare Mesie ithukagio ni uiru Gesharu kuma Kandara Gacarage airu nio mathukitie ngwataniro mucie witu ne kuiguanira uiru ni airu makaiguanira uiru uria watonga agacukwo muno na kuonwo na kunwo thimo athuri aitu magikianjia kugitana na tawakwa no ria mukuru mekorire korokoro rumena rugikihanda uru muno wa boy kuma Kikuyu Karai na ndumiriri ni nyingi muno na riu ri Bishop Lee
Toguo waigua ri andu ani marenda muno tugathie na topic ino kiumia kiu kingi no gutugwika Wandaro na ni waigua maundu maingi maria andu amareyaria maroimira marauga matigithukanagia no kiuria kiria itwagirwo ni kuyuria tugithie kurikia ni atiriri nginya tocio marauga mamenithanirio ni uiru ri ni ndona nginya mundu ungi urauga kwa mamenithanirio ni mugunda uria matigeirwo ri mbere yo mari urata mamenithanirio ni mugunda ri hihi matua kugayana makigayana uria amwe matakenire ri tundu tu hihi no tugie kihonia tondu wendo wa Ngai ni andu a nyumba emwe maikare ta uria utuineire thiini wa thaburi no kuhotekeke na no tukuga kurikia na Wandaro tugeterere ni undu mwega atia ona wa gikeno andu me nyumba emwe maiguanite ko ndi kurania gutikorwo kwina gikeno na gutikorwo kwina urumwe hindi iria andu acio nyumba makorwo mena maundu marugamite magamatigithukania na koguo gigatiriri no hakorwo hena kihone tondu wa riri andu acio ni mabataire na niguo tukuga mwiroreri wa Njata na muthikiria wa Njata FM tugetiriri ni tucoke baranginyo tuyurie tiriri ni hatwatereire ikinya tondu tugiciarwo tutiarwaga tugiciarwo gutiare na wiru tukirerwo gutiare na wiru haria hatarire kinyari nikigiokire gikigiokire gatagati-ini gaka gituma ni mbeca ni wiru wa kuiguanira wiru gatagati-ini kwa mundu na uria ungi ni ciana cia thomire gukira cia uria ungi gatagati-ini ka mundu ma mundu tungimaiga kandori no tuke tuikare twirane na niki gitumi tondu ni tubataire guthoma nitubatire guthoma na maundu ma andu aria marari hau gabere itu ona aria ringi problem twe nao tondu turagithi tugaikora ona mbeca icio ci nyingi itirareka mundu ucio tule muoyo ona gutari mbeca itingikuhe maundu maria mangi ungibatara ma murwanyu kwa kana maundu ma murwathugu kana your sisters ngoigatiri nitubataire gukorwo tukiira ithwi twi undu wa ma ate kwa twaikara twe kindu kimwe na twigwataniro maundu macio mothe magikorwo memega muno na utigirire wona ati kirathimo ni kianjia kuingira thiini wake tondu wiru haria waingirire niho kirathimo kianjire kura thiini wa nyumba no korwo mubango wari kurathimo ucio umwe aya angi makigwa wiru hinda manjire kuigwa wiru ri kirathimo kiao gikiura tondu mendagwo monekane mu tondu mandiko matwirite wende mundu ucio ungi toria wendete koguo gikorwo mutiendire uyu agire ri ona ke mwathira akiurite ri we ngwikuhe niki koguo no korwo no tumenye ati ithui guothe tubatire gukorwo tukikenera uria uri aikare tatari na waria matari maikare tamari ugukora mwathani athi na mbere gutheremia tondu ithui guothe tuciaritwo o mundu ena kirathimo giake no kore maundu macio mothe ni makorwo memega Wandaro. Thank you. He mundu muriega Wandaro na tungatiri mataro manyu ni mega biu na Ngai amurathime. Margaret Mugendi kuma Thika na Margaret Mugendi kuma Thika matuma ndumiriri na namba emwe na mundu ungi uretwo Agostino Mwaura kuma Thika Kiganjo na akiarauga ageithia tarani itu Wandaro na muriega muno gutire kindu gia batata ciana cia nyina omwe kwendana ni Agostino na he mundu ungi urauga thengio Wandaro gwitu kwi brother utendaga kuona airitu magithie mucii augaga tuikare kuria tuhikite ndarageria na ne gutumena tu Wandaro nikitereke tori hanini hau ndekendekie ndumiri niki bishop niki uhiukiirwo endaga tutigathie mucii guteithia mam tutikagairwo kindu no tutire na thina maturaga matucambagia nginya gwi ciana tuthiaga ni undu wa mamu tu riu ri tugwika atia ndanuga ritwa riake weka onu no wandike ndeto tio na uge ritwa Reuli ndukona jokie jokie na ndaike mwe ngati no jokie na ndaike mwe ngati ri we watwandikira message iyo ri hena bata wa kwiyuria nima ni wa miandika na nikihoto hena ni agirire no ni gwatirire inywe na inywe mwaigua na mwathikiriria kana mweonera kuringana na uria maundu macio merwo ri no nyende kugatirire hena bata uri kukuhingiriria your sisters guthii kuona mamu wanyu ati nigetha matikanagairwo kindu eno ena wa ruka makahinde gaka kuma tuhitukia watho wa 2010 kuma watho wa 20 ru ndahau thutha tutie kwa 20 na thutha no kuma watho wa 2010 constitution ya twena igananitie anake na kaiganania airetu ati gutiri mutangiga ya kindu gatagati-ini kau na ndikuona hena bata tumenanire indo tondu indo icio muramenanira ri nicio iratigirwo ni baba wanyu kana nicio iratigirwo ni mamu wanyu kana nicio marenda kumunengera matanehera na mumenye oro na inyuo no mugatiga ungimenya uguo no ende kuvario muno muturire waku na wa your brother na wa your sister no mwende muno ndungimugiriria ati ugete ikare kwa muthuri wake tondu ruo no kare mwagiciarani onake ri gitumia utuma umumene niki ndikure na bata ko kuigatiriri ke tuhingure mirango airetu reke metikiro mathie mone aciari reke moke macere mundu enda gwika ona nituonete muthenya ungi ukona muiretu ni araka nyumba akira aciari yake nyumba no gacoko gakora gatagati ni kauri na wa murwanyina ni mamutuma muku nitubataire kunyitana makiria angikoni gwa
gwaka araka nigetha agae kirathimo nawe we wona gä akawe mwana wa kahä imwire thengio to ni watukunikira na gutiri mundu wamenya nete gwathi na mbere na nyumba ino itu ri hota kurugama. Thank you Bishop. He mundu retwo Ngotho kuma Gatundu. Thank you Ngotho ni ndumiriri yaku. Ni ndirona Gacie Waiya kuma Gitambuci. Thank you ni ndumiriri yaku. Andu aingi muno matumite ndumiriri guku na gwiciria twambe tukinyie hau Bishop nigetha tutikahingice mohoro tondu kega ta kegatithira. Bishop gohoro nie kuga Wandaro uria njuge kiambiria mula nawe hafi nawe ira mzaliwa nawe. Yes. Nyumba na rika citiumagwo ukiria indo na aratanyu na andu acio wetaga arataku ugatigagia cia andu aria mukarira nao ni acio ni your brothers na your sisters medane. Nyokwena namba ya thimu ya thimu ni 0724 085 964. Thank you Bishop gohoro. Na ni kuri kenda kugatirire mwerori wa Njata na muthikiriria wa Njata FM thaburi gara 33 ni undu mwega atia ona wa gikeno andu me nyumba emwe maiguanite rekei tuiguane na nigetha gikeno kia Ngai gikorwo iguru gitu rego ki nyumba-ini citu. Namba ya thimu ya thimu ni 0700 224 215 and God bless you. Thank you muno. Riu tukinya tafarire no hau na ni twakena ni undu wa ngwataniro itu amwe na inyui mwathani arogocwo na murathime. Njitagwo Zakari wa Ndaro. Namba yakwa ya thimu ni 0722 799 480 0722 799 480. Ngai arogocwo na murathime handu-ini ha Wafula uria watinda agitumurika uguo ratuona na handu-ini ha Peter Waweru producer wa tafarire eno ithuothe nitwacokia ngatho ikaro hau mohoro ma Njata TV ni maroka. Ngai aromurathima, Ngai aromwenda. Amen.